Mirurungano ya kuririkana mbeũ njithi aria makuire mwaka wa 2024 mirurungano-ini ya kuregana na watho wa kigina. Nimepigwa risasi mkono wa kulia. Sisi tukajaribu kuwasuia, risasi ndio nikapigwa kwa mguu na wengine. Andu atatu gutigwo makihonia nguraro cia rithathi thutha wa kurathwo kurumirira nditimurano iria yumiririe thukuru-ini wa thekondarĩ wa Umoja kure Soi North thutha wa mũmbunge Alfred Mutai kuingĩrĩra igongona ria Governor Susan Kihika ria kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeũ njithi. Ngwatanĩro ya atongoria a makanitha gũkũmithia wongerereku wa ũhũthĩri wa nyanake gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ, makĩũria mũnene wa borithi Douglas Kanja gũthuthuria na gũikia ngono andũ arĩa mararũgamĩrĩra nyanake ici kĩmbeca. You know, I saw the media, my friends here, trying to now run with it, saying Sakaja's officer found. Like, surely, how do I know what you have in a bucket in your house? Na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwĩyeherania na ciringi milioni 65 iria ciahithũkirio mũciĩ kwa ũrĩa warĩ minister wa mibango kaunti-inĩ no Patrick Analo, akiuga abatie nĩ gũkua mũtharaba wake. Ngatho cia mwanya oro ringi mwirori wa Kameme TV ni undu wa gutwihokera ihinda ria kutukorwo tugikumenyithia uria bururi wa gitinda ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na tugukorwo tuli na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ciiko mutamburuko wa mohoro riu wambiriria. President William Ruto riu ni arutite mukana kuri mbeũ njithi aria mari na mubango wa kururungana makiririkana njuragano cia tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 akimoria gwethemana na guthukangia indo kana gukanarehe ngahiha. Ona gutwika Ruto ndanagiria mbeũ njithi gugatabania mururungano, ni ateterithitie ati mirurungano itari ya thayo ya guthararia mathomo na uruti wira wa muingi na kana uruti wira wa muingi guku thini wa bururi wa Kenya. That must be accompanied by enhanced domestic revenue generation and mobilization. Hindi ya kigomono gya kibũrũri gya kũnyabara ũruti wa wĩra harĩ maabitha thirikari bũrũri-inĩ nĩkuo President William Ruto arutĩte mũkana makĩria kumana na matanya magũtabanio kwa mĩrũrũngano ya kũririkana ikuũ cia mbeũ njithi ya Gen Z kiumia gĩũkĩte. Ruto ũrĩa ũkoretwo akĩregana na ũhoro wa atĩ kĩhoto kĩa mbeũ njithi nĩ kĩahotomirio mĩrũrũngano-inĩ ĩno, atarĩria atĩ mũbango wa mĩrũrũngano ĩtarĩ thayũ wa ya gũcũngĩrĩria kũhotoma kwa maũndũ matiganĩte kwa mũhiano gĩthomo na motungata mangĩ ma thirikari. And I'm telling us as a people, let us work together. We must protect our country. We must focus on our development, and we must never allow things that take Kenya backwards. Ona gũtuĩka president anagiria mĩrũrũngano ĩno gũkanatabanio, we nĩehĩtĩte karotho wa thirikari ndĩgetĩkĩria ngahiha gũkanakorwo mĩrũrũngano-inĩ ĩno na atĩ indo cia Kenya nĩikagitĩrwo yurage kĩaga. I hear some people, the other day I saw some people there saying, oh, we want to shut down the country. Or we want, we will defend the right of everybody because we are a country that believes viciously in order. We are a civilized nation. We are an organized society. We believe in the rule of law. We protect everybody's right. President nĩakũranĩte atĩ ona mabũrũri mangĩ nĩ marutĩte mũkana kũrĩ raia ao makĩria bũrũri wa Amerika, rĩu akiuga ti ihinda rĩa mĩrũrũngano ĩndĩ nĩ ihinda rĩa gũkinyĩrana na mabũrũri mangĩ makĩria harĩ ũthii wa na mbere. It is right for every citizen who has an issue to petition or to protest, and we must protect their right to do so. We must also protect the right of our children to go to school and learn, and our farmers to go to the farms and produce food so that we don't sleep hungry. And the business people, we must protect them to go to work, to do business. We must protect every worker to go to work so that we can raise our productivity. So we must protect the right of everybody.
so that we have a functioning, civilized, orderly, democratic, constitutional nation. Have we as Kenyans made peace with laziness? Have we as Kenyans made peace with low productivity? Have we as Kenyans been rewarding non-performers? Hadi ni Kameme TV Detora Koni Bataru wa Mwagi. Andũ atatũ marahonia nguraro cia rithathi thutha wao kũrathwo kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa yumĩririe thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Umoja kũrĩa Soi North, kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra atumia na mbeũ njĩthĩ njeki. Kũrerĩkana atatũ aya, Job Kiprono, Mohamed Ali na Isaac Cheruyot, marathirwo hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri a mũmbunge wa kũrĩa Soi North Alfred Mutai mang'ethanĩire na arũmĩrĩri a Governor Susan Kihika ũrĩa nĩwe ũgũtongoragia igongona rĩrĩ. Igongona rĩa kũhũra atumia na mbeũ njĩthĩ njeki thukuru-inĩ wa secondary wa Umoja kũrĩa Soi North, kaunti-inĩ ya Nakuru, na rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, nĩ rĩthararire na gũtiga andũ atatũ makĩhonia nguraro cia rithathi. Kũrerĩkana ngahĩha ici ituthũkire thutha wa mũmbunge wa kũrĩa Soi North Alfred Mutai wĩkinye igongona-inĩ rĩrĩ, na haha nĩho arũmĩrĩri ake na a gavana Kihika mang'ethanĩire. Kukakaa kidogo tukasikia vurugu zikitoka pale barabara. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana hapa kule Soi North, mimi ni opinion leader. Mimi nikasema wacha niende niangalia ni nini inaendelea. Kufika pale ni Mutai na kunsi wake ambao wamekuja barabara, walikuwa na panga, walikuwa na wale wenye walikuwa na bunduki, walikuwa karibu watu 10. Nimepigwa risasi mkono wa kulia. Nimepigwa risasi na mjumbe wa Soi North Alfred Mutai. Siwezi nikaelezea sana juu hakuna makosa tumefanya huko. Hiyo jamaa alikuwa anakuja tu furuga. Fujo. Alikuwa anakuja fujo. Na ile fujo alikuwa naye ili akumaliza watu. Makiaria marĩ thibitarĩ-inĩ wa Molo level 4 thutha wa kũrigitwo, atatũ aya nĩ matarĩirie ũrĩa mũmbunge ũyũ aingĩrire mũcemanio-inĩ na arangĩri ake hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiaga na mbere gũtarĩ na wagagu o wothe, na haha nĩho arũmĩrĩri a gavana mareganire na igeria rĩa mũmbunge ũyũ rĩa gũthararia mũcemanio ũyũ. Leo asubuhi nilikuwa mkutano ya gavana, nikiwa one of the protocols wenye alikuwa anapanga watu kwa mkutano. Ikafika mwendo wa saa 3 hivi, area MP Mutai akakuja huko akiwa wameandamana na vijana. Hawakutaka kufuata ratiba ambazo zilikuwa zinafuatwa huko. Wakaingia na fujo, wengine walikuwa na mawe. Mheshimiwa mwenyewe alikuwa amebeba bastola kwa mkono. So tulipoongea nao hasa wakakaidi zile maneno tulikuwa tunasema na wakaanza fujo hivyo. Wakataka kuingia mkutano ya gavana. Ndio sisi tukajaribu kuwasuia, risasi ndio nikapigwa kwa mguu. Na wengine wote tumepigwa risasi watu 5. Na wengine karibu 7 ndio walikuwa wamepigwa mawe ya kichwa. Juu watu wenye walikuwa wanatembea na area MP walikuwa na kila aina ya silaha. So vile sisi tulikuwa tunakuja kuleta hospitali, tuliwaacha wakienda round 2. Mimi nilikuwa nipigwe risasi ya pili, nikapata bahati ilikuwa imeisha. Then wakanipiga mateke hivyo na wakaninyang'anya simu na wakaenda. Mwena-inĩ wake gavana Kihika nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga matigwĩtĩkĩra atongoria gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ, gũkũ ningĩ akĩũria aikari a kũrĩa Soi gũthingata thayũ. Igũrũ rĩa ũguo atongoria kuma mwena ũyũ nĩ makũmithĩtio gĩko gĩkĩ, makĩenda ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Hamwe na ũguo atongoria aya nĩ morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja atigĩrĩre arangĩri a mũmbunge ũyũ nĩ matunywo mĩcinga, kuona kũrerĩkana nĩo marathire anake aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Ngwatanĩro ya atongoria a makanitha matiganĩte nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na ciĩko cia nyanake gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ makĩaria
kana micemanio ya muingi makiaria na andiki a mohoro. Atongoria aya maugite ciiko ici ni ugwati munene hari ugitiri wa bururi na muno makiria riri bururi werekeire githurano-ini kinene. Riu ni moritie munene wa borithi Douglas Kanja kungethanira na nyanake ici hamwe na andu aria marakorwo macitumite. Thikũ cigana ũna thutha wa gĩkundi kĩa nyanake gũtharĩkĩra na gũthararia mĩcemanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi, ngwatanĩro ya kanitha nĩ yumĩrĩtie na gũkũmithia wongerereku na ũhũthĩri wa nyanake gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, atongoria aya maugĩte ciĩko ici nĩ ciratũma mũingĩ wage mwĩhoko na honge cia thirikari iria ciĩhokeire kũmagitĩra. Rĩu makĩũria mũnene wa borithi Douglas Kanja kũng'ethanĩra na nyanake ici o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marakorwo matũmĩte nyanake ici, makiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ wa watho. We would pray that this is not because certain politicians somewhere were actually promoting Gunism. We would want to urge Kenyans at large to create that democratic space that is there in our constitution, so that we debate our ideas and we do not include violence attacks as a method of debating ideas. We remain at word level and at ideology level rather than physical level. Our encouragement to those who are in authority is that not only should they arrest those who have been captured in camera practicing these attacks, but they should also try to investigate who are behind them and contributing to these attacks. Igũrũ rĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri, atongoria aya nĩ macakaĩte kumana na mĩario ya gũcũngĩra ngũĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ ateti mĩcemanio-inĩ yao, makiuga mĩario ĩyo yahota kũrehe njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano kĩnene. No morĩtie kamĩtĩ ya gũthingata thayũ na kĩhoto NCIC ĩrute wĩra wayo hatarĩ mũthutũkanio ũtakũmakania mũndũ no thirikari-inĩ kana kĩũteti. Maũndũ-inĩ megiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, atongoria aya nĩ morĩtie andũ arĩa matagĩire na mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mahũthĩre kanya gaka meyandĩkithie nĩguo magathurana mwaka ũkĩte. Recognize and appreciate the commitment demonstrated by the millions of Kenyans who continue to participate actively in our democratic process. However, the number of new voters registered so far is still much lower than the target of 6 million that was targeted by IEBC. We therefore urge those who are yet to register, especially the young people, to register at the designated IEBC registration centers to enable them to exercise their democratic rights in the August 2027 elections. We also trust that the few complaints on individuals on misplaced voting centers will also be addressed. Igũrũ rĩa mothe nĩ morĩtie gũkorwo na ũigĩrĩrĩku ũhũthĩri-inĩ wa indo cia mũingĩ, kuona mbeca nyingĩ ikoretwo ikĩũra kũhĩtũkĩra ungumania. As the nation enters a new financial year, we urge the government to exercise prudence, discipline and accountability in the management of public resources. At a time when many Kenyans are struggling with the rising cost of food, housing, education, healthcare, energy and transportation, public expenditure must reflect the realities facing ordinary citizens. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi. Riboti ĩyo nĩyo yatũkinyĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini mũrori wa Kameme TV, no nĩ tũragĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#.
Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network. Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Kila macheo, Wakenya huondoka majumbani kwao kuelekea kazini au kwenye shughuli zao za kila siku, kila mmoja akijitahidi kutafuta riziki na kukidhi mahitaji ya maisha. John Kimani ni kati yao. Yeye hutegemea gari lake kuchuma kipato katika eneo la Eastern Bypass, kaunti ya Kiambu. Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, sasa ameacha kutumia petroli na dizeli na badala yake ameamua kutumia gesi kuendesha gari lake. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa, na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4,000, sasa hivi ninaweka 2,000 na chapa the whole day. So inabakisha pesa mzuri na iko sawa kabisa juu sasa hata gari iko na nguvu na iko na bio. Kimani anaeleza jinsi alivyofikia uamuzi huo baada ya kulemewa na gharama kubwa ya mafuta, akisema hana mpango wa kurejea kutumia petroli au dizeli. Sasa petroli ni kama ulikuwa unafanyia mafuta kila siku, juu hizi gari zinaweka 2,000 inakunywa 6,000 kwa siku. Na sasa kutoka niweke gas ninakunywa kama 2,500 ama 2,000. So unaona ile pesa yote ya mafuta inarudi upande ya mfuko. So unaona faida, at least utaenda na ngiri 3 ama ngiri 4 kwa siku. Lakini mbeleni ulikuwa unaenda hata na 200 ama 300 juu ni kama mafuta unafanyia. So iko na faida kubwa sana kuweka gas, inasaidia mwenye gari, inasaidia driver na pia inasaidia mambo mengine ambayo ina mahitaji ya kila siku. Katika kituo cha ubadilishaji wa magari kutumia gesi cha Autogas kilichopo Githurai 44 jijini Nairobi, tulikutana na Kerema Kishanto, afisa mwandamizi wa kampuni hiyo, ambaye anasema mpango huo unaendelea kukubalika kwa kasi kutokana na manufaa yake ya kiuchumi. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer hii business. Sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Kabla hatujafanya conversion, tunaangalia kwanza gari kama iko na shida yote ya engine. So kuna kitu inaitwa inspection ambayo tunafanya. Kwa mfano umepigia simu kama wewe client, ulikuwa booked, hiyo gari inakuja kwa workshop, tunafanya kitu inaitwa inspection. Inspection sasa tunaangalia engine, ni kama tunafanya diagnosis ya whole system. Tunaangalia all engine system, engine situation ya gari vile iko. Kama gari yako itapita inspection, then we'll advise you to proceed with the next process ya payment so that we can do conversion. But in case it fail, we'll give you a report, na kupatia report ya conversion, ya fail, ya issues zenye utaenda kufix. Ukienda umalize utengeneze urudi hapa, then we can do a re-inspection again to confirm ile vitu ambayo tulikuambia ndo katengeneze zimerekebishwa na gari iko sawa sawa. Miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa yakiibuliwa kuhusu matumizi ya gesi kwenye magari ni swala la usalama. Hata hivyo, Wakenya wanahimiziwa kutopotoshwa na taarifa zisizo sahihi. Wataalam wakisisitiza kuwa magari yote yanayobadilishiwa mfumo huwekewa vifaa vya usalama vinavyokidhi viwango vilivyohitajika. So the safety of this system is too high compared even for that of petrol. It's very high. Watu wanasema ati gari mara zingine ikiwekwa gasi inachamuka, lakini labda gari yako iwe na shida. Gari yako kama haina kasoro yote, na kama iko na kasoro wanakuambia uzuri yao ni hiyo. Mimi sasa niko na gas more than 1 year.
nikiitumia ninaona uzuri yake. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Licha ya hofu zinazotolewa na baadhi ya watu, uzoefu wa kimataifa unaonyesha kuwa magari yanayotumia gesi yanaweza kuwa salama na ya kutegemewa mradi viwango vinavyostahili vifuatwe wakati wa ubadilishaji na matumizi. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the autogas system and the autogas market, it means ile carbon emission inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. David Kagina, K24 TV. Tariki 23, tariki 24 na 25 June, kabuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugashira matura ma All Karau kwanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagitha ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ati ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri na koguo ikongerera production. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ akumithĩtie ũrĩa ũrarĩ minista wa mĩbango kaunti-inĩ ĩno Patrick Analo kũrũmĩrĩra gũikio ngono gwake arĩ na makĩria ma ciringi mirioni 65 mbeca baribari gwake mũciĩ akiuga egũkua mũtharaba wake mũndũ arĩ ta mũndũ kĩũmbe kuona gũtirĩ na njĩra ya gũtarĩria ũrĩa arĩ na kĩgĩna ta kĩu kĩa mũigana wa mbeca icio. Igwaitina rĩa mbere gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩikĩtie mwario wake kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa ũmwe wa abitha nene thirikari-inĩ yake arĩ na mũigana wa ciringi mirioni 65 mbeca baribari gwake mũciĩ kũrĩa akumithĩtie abitha ũcio ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ya kaunti Patrick Analo akiuga gũkua mũtharaba wake arĩ wika kuona gũtirĩ na njĩra ya gũtarĩria kũrĩa arutĩte kĩgĩna kĩu kuona tigi ya kaunti. It is not revenue he was found with. I don't think it's being investigated. But in Nairobi, first, we don't condone that. And I condemned it completely. I suspended the officer immediately. We've seen cases of people being found with money from national government, from other counties before. Whether it was bribes collected from people, etc., it is wrong. And we must do everything we can do to tighten systems to prevent that. Sakaja ũrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya senete ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC gũtarĩria mathabu ma kaunti ma mwaka wa 2024-2025 athing'ĩrĩirio gũtarĩria gĩtũmi kĩa abitha wa thirikari yake gũkorwo na mũigana wa kĩgĩna ta gĩkĩ nĩ maseneta a kamĩtĩ ĩno makĩria thutha wake kũhinyĩrĩria atĩ mĩhang'o yothe ya ũngania wa kĩgĩna ya kaunti ĩkoragwo ĩrĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. You have talking about non-collection through cash. So my concern, if you find a senior official and you have said you are moving to cashless, then some of us doubt, considering finding 65 million with one person is very, very dangerous. That should be an indicator there is a big leakage in terms of collecting of rates or revenue and the like. So you really need to, you can't blame the media. Of course, certainly there is a problem within your own administration. That there is that window of somebody working with 65 million shillings is an indicator that there is a problem. As I said, even in that in my statement, there's a space for personal culpability. You know, I saw the media, my friends here, trying to now run with it, saying Sakaja's officer found
Like, surely, how do I know what you have in a bucket in your house? Igũrũ rĩa mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari nĩ ahithũrĩtie atĩ Nairobi ĩkoretwo ĩkĩrĩha mũigana wa ciringi mirioni 540 mwaka kũrĩ mũtambo wa kũngania kĩgĩna wa Nairobi Pay. Ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kuona kaunti kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 5.7 mbeca cia mũingĩ kũrũgamĩrĩra mũtambo ũyũ. Audit review confirmed that Nairobi Pay is already owned by the county, raising concern over the justification for outsourcing its hosting and management function. You can look at we're spending 540 million, but you can also look at they're bringing 13.8 billion. It is been efficient. It has raised more revenue than any other system before. And so the G2G framework for us works very well. Igũrũ rĩo nĩ kũhithũkĩtie atĩ kambuni ĩno yakoretwo ĩkĩũngania kĩgĩna gĩa kaunti kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ona mbere ya mekiranĩire ngirimiti na kaunti kĩwatho. Ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũcũngĩrĩirie mũingĩ wa Nairobi kũrwo nĩ makĩria ma ciringi milioni 800 mũtambo-inĩ ũyũ. How are we getting commercial rates from a system that we developed with our taxpayer money? Because if it's government that developed this, it is our money. We would expect then that they would be doing at least half of what the commercial vendors are doing. So what is the cost benefit for the people of Nairobi really? Acquisition means acquisition. I mean, it's you own it. But now you're saying you don't own it. The total estimated cost payable to the service provider amounts to Kenya shillings 2.7 billion. No evidence was provided of cost benefit analysis. Kumana na kamiti ya CPAC yendekithĩtie gũtabania ũthũrĩmi wa mwanya wĩgiĩ ngirimiti gatagatĩ ga kaunti na mũtambo ũyũ wa Nairobi Pay. Nĩguo gũkũrana nũ mwene mũtambo ũyũ nĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩkũ kĩa mũingĩ ũhũthĩkĩte kũrĩhĩra mũtambo ũyũ, na makĩria gũkũrana kana watho nĩ warũmĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ gũkinyanĩria ngirimiti ĩno. If we went to these people's houses, Governor, we can raise campaign money. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Kĩama kĩa aruti wĩra University wa Sure ũkĩrenda ũrũgamĩrĩri wa University ya Moi kũrĩha mathirĩ mothe ma aruti wĩra marĩa makoretwo magĩcokanĩrĩria kumana na mathĩna ma kĩmbeca. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Constantine Wesonga, thirikari nĩĩrekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 3 kana 6 kũrĩ University ĩno, akiuga aruti kana mabataro ma aruti wĩra nĩ mabatiĩ rĩu nĩ kũhangĩrwo. Mathĩna ma kĩmbeca University-inĩ ya Moi maya gũkorwo makĩnyihanyiha, na o nĩ thutha wa thirikari kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 6 kũrĩ University ĩno. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kĩama kĩa arutani a University waso. I've talked with the Vice Chancellor of Moi University through phone, and he has confirmed to me that money is in Moi University. Therefore, we want to demand that Moi University Council pays the money to what it was intended for. Kĩama gĩkĩ ona kũhanũra ũguo kiugĩte mbere ya mahũthĩro o mothe, mbeca ici ibatiĩ kwamba kũrĩha mathirĩ mothe kũrĩ arutani na aruti wĩra a University ĩno, ta ũrĩa ngirimiti yao ya gũcokereria wĩra-inĩ mwaka wa 2024 yaiguithanĩirie. This agreement shall be binding on Moi University Council as well as on WASU and its Moi University chapter and shall take effect immediately. Huu mkataba ulitiwa sahihi tarehe 30 Novemba mwaka 2024. Sasa ni miaka miwili. There is 500 million that was to be released by the end of January, and it was released. And Moi University Council used that 500 million to pay salary. Now that they have the money, they should now recoup the money from this 6.6 billion to pay 500 million to the intended purposes. Hamwe na mbeca ingĩ iria kĩama gĩkĩ kĩrathingata gũkorwo ikĩrĩhwo kũrĩ aruti a wĩra nĩ ciringi bilioni 1.2 iria ikoretwo igĩcokanĩrĩria ta thirĩ wa ngirimiti yao ya uruti wa wĩra ya mwaka wa 2017-2021. Moi University had been underpaying internally. Instead of paying 2017-2021 rates, they were paying 2013-2014
17 rates, which accumulated to 1.2 billion. And we agreed in the return to work formula that the 1.2 billion was supposed to be factored in the 2025-2026 financial year. Now that they have money, they should get this 1.2 billion from the 6 billion and pay. Kũringana na kĩama kĩa UWASU, arutani makoretwo makirĩrĩirie kwa ihinda iraya na ũguo mabatie kũrĩhwo mbeca ici hatarĩ ngucanio o yothe, kwaga ũguo macoke mĩrũrũngano-inĩ. We don't want, when students come back in September, to have industrial action. Can all these things be settled before students resume in September? Na tunataka malipo hayo yafanyike bila kuchelewa. Pesa zipo na zilipwe kwa wafanyakazi wa chuo kikuu cha Moi ili kuwe na utulivu. Lakini kama wanataka sarakasi zote zile, mwezi wa 9 tutaingia katika sarakasi hizo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadiro. Twambe tũikĩrie oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, no tũragĩcokereria na riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Nĩ mũthenya ũngĩ ũrĩa tũgũtwaraga hakuhĩ na mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Tabarĩra ya ũmũthĩ ngũkwĩra nĩ ya kũgucĩrĩria maitho ona gũkuonia mĩeke ya deals na marima mega ũngĩigithia na real estate. Reke tuone o nyũmba nĩguo ũthure ĩrĩa ĩrarũmbĩania na mũhuko waku. Ũrĩa wonaga mũciĩ ũhana waingĩra kĩhingo-inĩ o ũguo nĩ kwa bata mũno. Na no wega ũmenye atĩ ũthaka ũyũ to thingo. Nĩ style, rangi ona materials itũmaga ũhane kĩrorerwo. Na makĩria tũgacanjamũra nyũmba yaku nĩguo ĩgucĩrĩrie maitho kũhĩtũkĩra interior decor ya timu itũ ya iFundi Home Services. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.
Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro mũingĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na kũiga mũthithũ wao thothaitĩ-inĩ nĩguo gwĩkũria kũgacĩrithia ũtũũro wao hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa SACCO mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Anyiti itemi matiganĩte ũigithia-inĩ nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩrĩa thothaitĩ inyitĩte harĩ kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Gona-inĩ rĩa gũkũngũĩra na kũhingũra rũhonge rwa 34 rwa SACCO ya Unitas mwena wa Nyahururu, arũgamĩrĩri a SACCO ĩno hamwe na maabitha a thirikari rũhonge-inĩ rũrũ nĩ moire mweke ũyũ gũtara onjoria na mũingĩ bata wa kũiga mũthithũ na kũnyitĩrĩra thothaitĩ. Mũrũgamĩrĩri wa SACCO ĩno Martin Mũhũhũ atarĩirie na gũtũgĩria mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte ya kwambatĩria ũtonga wa amemba na gũkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Twarora ta Unitas tũrokire tũrathiũrũrũka, tũrambia mwena ũrĩa wa Nanyuki, tũraringĩrĩra, tũroka nginya Nyahururu, tũrambata Rumuruti, Kinamba, Thofiri, na kaunti ĩno tũrona potential nene mũno na tũrona andũ metereire partner ta Unitas. Mũndũ ũgũka manyitanĩre mahote gũkũria kaunti ĩno, mahote gũtransform kana gũcenjia mĩtũrĩre ya ikaria gũkũ. Marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa bondi Michael Mũrĩithi matarĩirie na kuga thothaitĩ nĩ iteithĩtie na njĩra nene harĩ kwambatĩria ũtonga wa bũrũri, kũnyitĩrĩra arĩmi, onjoria na mbeũ njĩthĩ kũgerera ngombo cia marĩhi ma thĩ ma njoherera. SACCO ĩno itũ ya Unitas ĩikarĩire asset base ya 31 billion ũmũthĩ, na twĩ kaunti 17 thĩinĩ wa Kenya, ĩno yahingithia 17 ya Laikipia, na nĩ tũreciria nĩ tũgũkora mũno tondũ wa kũnyitana na members itũ ũrĩa tũgũthiĩ tũmakũrĩtie na ũrĩa tũgũthiĩ tũnyitanĩte nao. Nĩ tũgũthiĩ tuongereire asset base ĩyo na nĩgetha tũhote kũhutia memba na gũkũria memba na kũmacenjeria mũtũrĩre. SACCO ĩno ĩranĩire gũtabania gĩthomo kĩa wĩigithia na ũkũria nĩguo kũhingũra meciria ma mũingĩ matũũra-inĩ. Nĩ tũkũingĩra kũndũ kũngĩ tondũ Nyahururu taũni nĩ ĩrakora mũno na ĩna matũũra marigicĩirie ta Kinamba na matũũra mangĩ marigicĩirie. Gũkũ Laikipia kwĩna taũni nyingĩ mũno nene, koguo taũni icio nĩ tũgũthiĩ tũkĩhingũraga branch o kahora o kahora. Ona branch yerũgamia tũgathiĩ tũkahingũra ĩyo ĩngĩ, yerũgamia tũkahingũra ĩyo ĩngĩ, tũkahota gũteithia andũ aitũ, nayo SACCO ĩgagĩtuĩka ĩgakũra na ĩgaikara ĩrũgamĩte wega. And so every year we expect all cooperatives to be able to hold a general meeting with audited accounts. And that is why I was saying the Unitas, they know it's a requirement. And so they work towards it. They only inform us that our meeting will be on this day with the audited accounts which are registered. Some cooperatives will tell you we want to do our AGM, but our accounts have not been registered. Because even for SASRA to register those accounts, there are parameters that you must meet. SACCO ya Unitas ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũteithia arĩmi, mbeũ njĩthĩ na onjoria nini harĩ motungata ma kĩmbeca na motaro ma wĩigithia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. President William Ruto nĩ atanyĩtwo gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 ũrĩa ũrahetũkirio nĩ ambunge 122 gũkũ 40 makĩregana naguo mũthenya wa ira. No gũkorwo atĩ ambunge matanyihĩire 180 matirarĩ bunge-inĩ hĩndĩ ya gũikĩria watho ũyũ kura, nĩ gũtumũrĩte ciũria nyingĩ cia kana bunge nĩ ĩraruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Kũhetũka kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 o rĩngĩ nĩ gũtumũrĩte ndereti hiũ bũrũri-inĩ, na ndereti ĩno ĩronekana kwambĩrĩria kuoya mwerekera wa kĩũteti. Waheshimiwa tuombe. Na ndereti hiũ ĩrĩa ĩrathire na mbere hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge yothe nĩ yambĩrĩirie kũigĩrĩrwo kabirũ-inĩ. Bunge makĩonekana gũkorwo marahũthĩrire mweke ũcio gũcambicũrana kĩũteti. If you have a PIN number with the prefix A, then the bill was saying you file your returns by the 31st of January. It is unfathomable that he is the one suppressing the young people of Kenya and yet pretending to offer them help. It is also important for us to inform Kenyans that there are certain tax reliefs. The assertion that this finance bill
including the clause in question, is relieving Kenyans from taxes is untrue. And that's why we are going to be voting no. Abunge igana rimwe ria 22 nio maraikirie kura ya gwitikanĩria na watho uyu. 40 nao mararegana na icunjĩ ciothe 57 cia watho uyu, na gutire mũmbunge ona ũmwe wa arĩa mararĩ bunge-inĩ ũragire gũikia kura, na kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria haha nĩ gĩa kana mũng'ethanĩro hihi waya gũkorwo nĩ ũragũire kĩgeranio gĩa kuonania hinya waguo wa kĩũteti bunge-inĩ. Kũbulldoze andũ mavote kuga yes. Ti kuga thirikari ĩna hinya. Harĩ abunge 348 arĩa marabatie gũkorwo bunge-inĩ mũthenya wa ira, abunge 147 matinekinyia bunge-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte kĩũria kĩngĩ gĩa kana abunge nĩ wĩra wao maratiganĩria na kana nĩ guoya wa ũteti ũrĩa ũkanagia hamwe na watho wa kĩgĩna maretigĩra. Kĩrĩa kĩngĩtũma bunge ingĩ makorwo matarĩ bunge rĩ, nĩ tondũ tũtitigĩtie haraihu campaign declare. So ni undu wa gukorwo ndukwenda gukerwo ati wari kuo hindi ya finance bill ri ni ugurega guthie bunge nigetha andu aku matigakuone. Na gatagati-inĩ kaoni ngũrani ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrekererio nĩ Akenya igũrũ rĩgiĩ bunge gũtĩra cikaro-inĩ icio, ũhoro rĩu nĩ ũhithũkĩte atĩ mũmbunge wa Kiambu Ndindi Nyoro akoretwo icera-inĩ rĩa kĩwĩra nja wa bũrũri kuma mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie we gũkorwo atarĩ thĩinĩ wa cikaro cia bunge mũthenya wa ira, na ona thĩinĩ wa igongona rĩmwe rĩrĩa agũbatie gũkorwo arĩ we mũgeni wa gĩtĩo nĩ kũrũgamĩrĩrwo arũgamĩrĩirwo. I'm here to represent the chief guest, Honorable Ndindi Nyoro, who really wanted to be part of this, but because of overseas engagements that came on Wednesday, he did not manage to come. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie yugĩte atĩ nĩ ngoretwo ngĩnyita itemi rĩnene harĩ ndereti cia kwarĩrĩria watho ũyũ, na ngaheana meciria ngũrani ma nĩ atĩa Akenya mangĩhũthĩrio mũrigo, ona gũtuĩka meciria macio matiakuruhanirio thĩinĩ wa riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna. It is very disappointing that I gave proposals that would lower fuel prices, notably being lowering VAT on fuel products for a period of 6 months and excise duty, but Honorable Speaker, the committee has decided to give the proposal a wide berth. No nĩ tũgĩcokagiria ngatho arĩa nini tondu makĩrĩ okuo, arĩa nini arĩa monekaga tia kũgũrwo na nĩ memenyete. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere na kuuga atĩ gũkorwo mwena wa arĩa aingĩ na arĩa nini thĩinĩ wa bunge ũrathoma kuma iratathi-inĩ rĩmwe nĩ kũritũhĩirie bunge wĩigĩrĩrĩki wayo wa kũnyabara thirikari, na mũrũgamo ũyũ noguo ũronekana gũkorwo na ataramu a maũndũ ma kĩũteti. Most heated finance bill was 2024, and the leaders of this house are in record, Honorable Speaker, saying that even if Kenyans rejected, that leaders still went ahead and implemented in whichever way, Honorable Speaker. Thirikari ĩrĩa ĩkuo bunge rĩ ĩna kĩndũ twĩtaga state capture. Ĩkapchetwo nĩ state, koguo nĩ executive uthondekaga na akahingithia mendekithia make na andũ arĩa me bunge matekwenda kũria kĩũria. No ningĩ kũrĩ ona kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria kĩa nĩkĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ndũronekana ta ũragucĩrĩria matũkũya maingĩ kuma kũrĩ Akenya, ona thengia wa atongoria a mũng'ethanĩro gũkorwo makĩhinyĩrĩria atĩ nĩ watho wa kũhinyĩrĩria Kenya na gĩkĩro kĩnene. Ũguo Wanjiku akona atĩrĩrĩ, twatigia oro mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano, na tondu andu aya nitumahete ohoro makaga gutuigua ri hatire bata wa tuthukie mĩoyo ĩngĩ, tutigetie oro ihinda inini tumarute turehe andu angĩ erũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tũngĩtũikĩria nĩ tũracokereria na riboti ciĩgiĩ mathako ũrĩa gũikaire iharo-inĩ.